Ũikia wa njohi na ndawa cia kũrebia gũikarĩrwo thĩ nĩ honge itiganĩte Molo. Kuma keno nginya kino, gathiga nginya gathiga, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri na thĩ ng'ima ĩrathiĩ na mbere ĩkĩgariũraga. Njĩtagwo Wawerũ wa ĩmwe gĩcagi-inĩ gĩa Thaani taũni ya Kiambu ĩraikara na kĩagago thutha wa mũriũ wayo wa mĩaka 26 kũũrĩra bũrũri-inĩ wa Russia o kuma mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku. Joseph Kamau athire Russia mweri-inĩ wa 6 gwetha mĩaramano torĩa Joseph Gĩcimo aratarĩria. Famĩlĩ ya Joseph Kamau nĩ ĩkaire thirikari kũingĩrĩra kũmateithia gwetha mwana wao na ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa Russia mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mami wa Kamau Susan Wanjirũ, maranĩirie rĩa mũico na Kamau akinya mũciĩ wa Moscow mweri-inĩ wa 6 mwaka mũhĩtũku. Kuma mũthenya ũrĩa aimire gũkũ athire, kuma mũthenya ũcio anjarĩirie tuo o rita rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe, mwaka ũcio wothe ũrathirire nginya rĩu mwaka ũyũ tũtirĩ twaranĩria nake. Kũringana na famĩlĩ ĩno ya Kamau na ũrĩa ũthomeire ũrugi erĩirwo wĩra ũyũ mwena wa Russia rungu rwa rũhonge rwa mbirarũ. Athire kuma mweri wa 6 ũguo, erĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ kwĩna wĩra woneka Russia tondũ we arĩ chef, akĩrwo nĩ kuoneka wĩra wa kũruga na arĩrugagĩra njeci. Kwĩna thĩna mũnene mũno tũtaciari atĩ ciana citũ ona no ikorwo ona ikĩnyitũkio ithiĩ ciumagarĩte ũrĩa ciumagara igĩthiĩ atĩ makenjunga na kũu magatuĩka atĩ megũtwarwo mawĩra ona aciari matekũmenya kũrĩa marathiĩ, tũkaigua atĩ mwana nĩ athiĩte. Kũrũmĩrĩra kĩgirĩko gĩkĩ nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya mũnene wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi kũmateithĩrĩria gũcokia mwana wao na mũciĩ. Thirikari ĩrĩa twĩnayo mahinda-inĩ maya kwanja ndĩrĩ na bata na mũndũ wa mũndũ common man, mũndũ ũtarĩ kĩene ndarĩ, thirikari ndĩrĩ na bata nake. Mena bata na andũ arĩa makuhanĩrĩirie nao mena igweta, no ithuĩ andũ a thĩ rĩ matikoragwo na bata na ithuĩ. Akenya aingĩ mekorete makĩingĩrio thĩinĩ wa mbara ya bũrũri wa Ukraine na Russia na nĩ thutha wa kũhenererio kũrĩ na mĩeke ĩngĩ ya mawĩra ĩrarĩha wega. Nĩ ndĩraigua ũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na rĩu ngamenya ona ndaigua ũru ndihota kũmũkinyĩra kũrĩa arĩ. Rĩu no thirikari ĩkire ũndũ, either magĩtũcokerie ciana citũ na gũkũ. Jana ningeomba kuambia vijana wenzangu, tukienda kutafuta kazi ni vyema tunajiuliza wazazi, tunawaambia mahali tumepata kazi, tunawapea information ya kutosha, maana hili ni jambo ambalo limepea wazazi wake Joseph huzuni sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Emitik Narok ya mũhuro kumana na gĩkuũ gĩa kairĩtu ka mĩaka 14 thutha wako kũhũrwo nĩ mami wao na mwarĩ wa nyina nginya kararingĩka na thutha-inĩ karakua. Kairĩtu kau karĩa getagwo Peris Cheng'eno nĩ ka grade ya 7 na kũrerĩkana atĩ karahũragwo na nyahunyo kumana na mahĩtia manini ma mũciĩ. Cibũ wa itũũra rĩu Bernard Bunei nĩorĩtie aciari makoragwo na ũbacĩrĩri makĩrũnga mĩtugo ya ciana ciao o ta ũrĩa ona thukuru mĩtugo ya arutwo ĩrũngagwo hatarĩ kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Ekũĩrwo acio mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ololunga rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa njũragano ĩyo ũrathiĩ na mbere. Na ninataka kuhakikishia familia na wanakijiji ya kwamba huyu mtoto atapata haki kwa sababu sheria iko, na ninataka kuhimiza wazazi ambayo wako hapa, kama mtoto amefanya makosa, si suluhisho kuweza kumpiga yeye ama kuchapa yeye, ila unaweza enda kuripoti yeye kwa ofisi yangu ama kwa police station kulingana na ile makosa amefanya. So nataka kuwahimiza wazazi, msichukue sheria kwa mikononi mwenu. Nao onjoria mwena wa Ruiru gwa Cibũ arĩa biacara ciao ciaheire mũthenya wa Juma rĩu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka werũ, aingĩ ao makiuga atĩ nĩ igũtha inene amu hau nĩho makoretwo makĩmathĩra. MCA wa wodi ya biacara Ruiru Kimani wa Nduta nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi agĩkuruhanio na waki wa ibanda ici werũ mũgarũ na watho, na athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa wamuririe biacara Kĩhĩri hakuhĩ na gwa Cibũ ũtukũ wa Juma kiumia kĩu kĩrahĩtũkire mwena wa Ruiru, ahũri a biacara rĩu nĩmanjĩtie gwaka werũ ibanda ciao kũrĩa marĩonjorithagĩria. Sisi wote unaona hapa wana biashara, hakuna mtu akona kitu hata moja. Tumechomewa kila kitu. Tungetaka tu well wishers wale watakuwa tu wana huruma na sisi, watu support. Tusimame tena kwa sababu hatuna namna, tuko na watoto wako shule, watusaidie tu. Maugĩte mũtino ũyũ nĩwamatũngirie hathara ĩtarĩ gĩthimi, amwe aingĩ ao haha nĩho marereire ciana ciao na nĩho maroka kwĩmathĩra, no rĩu matigĩtwo mekonotete. Thure twamũtwara kũrĩa igũrũ ithuĩ mũcokaga gũtũcinĩra kahiga-inĩ karĩa mwatũtigire tũtirĩ twagĩcenjia kana mũgĩtũhe wĩra gwa thirikari. Mheshimiwa Ruto, mimi ningekuomba kitu moja, unasema unatupeleka Singapore. Sasa hii Singapore ya kubombolewa vibanda, kuchomewa, kama mimi nimeadhiriwa, viatu zangu zimechomeka. Sisi tunajitegemea, tuko na watoto wanaenda shule, tuko na wengine kama mimi niko na mtoto wako hospitali dakika hii tunaongea, lakini niko hapa na sina mtu ama nani ama nani isipokuwa tu Mungu na wale well wishers Mungu ametutumia hapa. Munene wake Sami Onyango hamwe na onjoria rĩu makĩũria arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ methanwo nao na marĩhe onjoria aya hathara ĩrĩa mathire. Wameona ni kama sasa wamekuwa above ile mahitaji ambayo walitumwa kwenda kusimamia wananchi. Hii jambo imefanyika hapa inafaa kuwa na inafaa kuchukuliwa na uzito wa hali ya juu. Hii sio jambo inafaa kusemekana eti kuwa kulichomeka, imeisha, kumejengwa na kesho iwe ni desturi ya kuishi ya kawaida. Hapana. Hapa ni mambo ambaye inafaa tulize ofisi ya DCI washughulikie maneno haya. Sisi tumeadikiza huko, tuko na UB numbers kwa sababu tulichomewa hapa. Sasa tunataka wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini na walipie watu fidia pesa ile walichomewa hapa. Kwa thutha ũyũ MCA wa wadi ya biacara Ruiru Kimani wa Nduta ũrĩa ũrarũgamĩrĩire waki wa ibanda icio werũ agĩikio ngono rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkuruhanio na waki wa ibanda icio mũgarũ wa watho, na kũrĩa rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nĩ mamathaga kwaranĩria na mũmbunge na makamatha kwaranĩria na andũ othe nginya county government nĩgetha mamenye kĩrĩa kĩratũma meherio nĩkĩ, na ona gũngĩtuĩka no meherio rĩ mangĩbangwo atĩa, tondũ haha nĩho matũrĩte mamathĩire ũboco wao. Amwe ao mokire haha niĩ Kimani wa Nduta ona itarĩ mũciare. Rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ andũ acio nĩmekweherio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, ũndũ ũcio tũkona ndwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩrĩ President William Ruto arĩcera kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa atwarĩte mũbango wa Nyota, atongoria na mũingĩ kuma Dadaab nĩmorĩtie President Ruto ahingũre mũhaka wa Kenya na Somalia nĩguo gũcokereria kwa wonjoria mwena ũyũ. Atongoria aya maugĩte atĩ thirikari no gũte ĩrate mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra thũgũrĩ cia magendo ũndũ ũmwe na ũgitĩri gũtharara. Ningĩ nĩmorĩtie mekĩrĩrwo rami kuma mjini nginya Liboi, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia tharĩkĩra cia bomu iria itegagwo nĩ itoi. Watu ya wakaji wa Garissa County sana sana pande wa Liboi Dadaab, boda ilikuwa inatusaidia kwa njia mingi kufanya biashara na kupata pia usalama. Hivi karibuni tunasema kwamba hata serikali imepotea ushuru mingi ambayo ingetusaidia. Boda ni kama officially closed, lakini haijafungwa bado. Vitu zinapita, magari zinakuja, chakula inaingia. Tumekosa tu ile ushuru serikali ingebata. We expect to get the tarmacking of the Dadaab Liboi Road. That is a road that has been forgotten for a long time. We expect you to give us that road tarmacked during your term. After 63 years of independence, we feel that now we are part of Kenya. We appreciate your inclusivity. We appreciate your objectiveness, and we also appreciate for giving the young, talented, and well-educated youth of our country a chance to lead this country in different capacities. President William Ruto nĩ amenereirie na kũnyũrũria mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga atĩ araheana ciĩranĩro itarakinyanĩra, na makĩria kũrĩ aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa augĩte atĩ barabara ya kilomita 750 ĩrĩa eranĩire mwaka mũhĩtũku nĩ yambĩrĩirie gwakwo na ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyagia kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ aikari a Garissa, President augĩte atĩ thirikari yake nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩnina mũthutũkanio wa ihinda iraya ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongio aikari a mwena wa rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa nyingĩ eranĩire anĩrĩire atĩ mambura ma mwaka ũyũ ma Madaraka magatabanĩrio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake Northern Kenya. Alienda shule moja hapa Garissa inaitwa Yuga Primary na akarudi kiwanja cha ndege. Jana anasimama ati anasema 4.1 billion is a small money. The footprints of President Ruto's development in northern Kenya is visible as day and night, the difference is. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongea mambo ya Northern Kenya, kwanza kabisa watembee Northern Kenya tuwaone na waelewe Kenya vile iko. Wasiongee kwa press conference kwa Nairobi, wasiongee kwa retreat kwa hoteli, wakuje Garissa, Mandera, Wajir, watembee waelewe Kenya iko namna gani. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, oh, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine, mimi nakuja kufanya ya kazi ya hawa vijana. Bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo thutha wa kũhurũka kwa ihinda rĩa mĩeri 2. MCA a Kiambu matanyĩte kũhĩtũkia mawatho marĩa marĩ mbere yao mbere ya cikaro ici, hamwe na kũhorohia ũrugarĩ wa ũteti, na makĩria rĩendekithia rĩa kũhagũra ngavana Kimani wa Matangi. MCA a wodi 60 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu a gũthurwo na 28 a kwamũrwo manyitanĩire kwambĩrĩria cikaro cia mwaka na mahoya marĩ na mwĩhoko wa kũnyitanĩra kwarĩrĩria ndereti cia mwanya iria imang'etheire. Kũringana na spika wa bunge ĩno, wakiri Charles Thiong'o, atanyĩte ũrũmwe wa MCA ya Kiambu nĩguo ũkũhotithia kũgũithagũithia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria. No ũrĩa ithuĩ tũraiga twĩ ta mbunge, ithuĩ twĩ rũhonge rwa gũthondeka watho rwa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Wĩra witũ nĩ gũthondeka mawatho. Maũndũ marĩa mothe tũngĩthũrima na tũngĩkorwo tũkĩruta nĩ kũringana na watho, so ũrugarĩ no wambate na maũndũ marĩa mangĩ no mathiĩ na mbere. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu, Godfrey Mucheke, akiuga makoretwo magĩcokanĩrĩria ma MCA nĩguo manyitanĩre kũhurũkia ndereti iria ihiũhĩte na itanyĩtwo, makĩgereria kũrĩ na mũbango wa kũhagũrwo kwa ngavana Kimani wa Matangi. And also want to remind our people, the great people of our county, that this assembly will not, and we are not ready to have an impeachment motion against the county governor called Kimani Wamatangi. We are here to be his co-workers, and we are focused to ensure that we finish this term more powerful than even we began. Ũrugarĩ ũyũ wa ũteti ũgĩcũngĩrĩra ma MCA kwahũkana, arĩa manyitaga ngavana wa Matangi mbaru na arĩa mamũng'ethagĩra. Huho cia kuma na nja iria irahuhĩrĩrio nĩ ambunge a Kiambu, maitho mothe rĩu makĩrorera ũrĩa gũgũtwarithio na mbere. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũbangĩtwo wa gũtũkĩrĩra ũkagerera wĩra-inĩ waguo. MCA maratanya tabarĩra ciothe iria itarĩkĩrĩire nĩ ikũhĩtũkĩrio kĩgĩna, kuona mwaka ũyũ nĩguo kageri kao maitho-inĩ ma mũingĩ matũũra-inĩ. Gĩthurano nĩ kĩa 2027 mweri wa 8, ũguo ciaca nĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ. No mwaka ũyũ nĩ wa wĩra, na ũguo nĩguo twĩranĩte twĩ ta assembly ya Kiambu, nĩgetha tũrutĩre andũ aitũ wĩra tũrĩkĩrĩrie ũrĩa marĩa tũtigĩtie. Wa siasa nĩ tuonete ũrugarĩ mũingĩ mũno, tukona mbara, tukona propaganda, tũgeka atĩa, no mwaka ũyũ nĩ tũrenda kũrĩkĩrĩria wĩra. Kiambu tũtingiuga tũtirutĩte wĩra, nĩ tondũ nĩ tũrutĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga aratongoria kanju nene ya kĩama kĩu mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria mwerekera wa kĩama kaunti-inĩ ya Mombatha. Kanju ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwĩyeheria gwa kĩama kĩu ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, no mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna ndanekinyia gĩikaro-inĩ kĩu. The strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM. And you cannot purport to appoint a new leader of Azimio, excluding and bypassing this party called ODM. Azimio was dead when ODM left it. We left it long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio. So somebody should not be floating something which is moribund. He knows he is dead, and you are raising the dead from the grave. We are going to move out of it. Kanjũ ya magavana ĩrenda thirikari cia kaunti cigaĩrwo ciringi birioni 534 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. No mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Atandi augĩte atĩ ihoya rĩa magavana rĩrĩ igũrũ mũno ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Kanjũ ĩno ĩcemanĩtie na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Atandi mwena wa Kilifi, kũrĩa maugĩte nĩ makoretwo na ũritũ gũkinyanĩria motungata matiganĩte kumana na wagi wa kĩgĩna kĩiganu. And our proposal as Council of Governors, we are proposing DORA for 26-27 financial year of 534 billion Kenya shillings, which has four main components or five main components, starting with a baseline of 415 that was the last financial year's allocation. Kũringana na mũigi wa kĩgĩna wa kanjũ ya magavana Fadnas Barasa na ũrĩa no gavana wa kaunti ya Kakamega, nĩ atarĩirie mamwe ma motungata marĩa matigĩtwo na thutha na mangĩ kwaga gũkinyanĩrio. We have adjustment for revenue growth of 35 billion. We also have an amount specific to facilitate transition of VHC staff from the national government to counties of 8.94 billion. We also have an amount specific to functions that were gazetted and devolved, amounting to 65.97 billion. And then number four, mwena wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Atandi augĩte ona thengia wa kaunti gũbatara kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũtwarithia na mbere motungata kaunti-inĩ. Ũndũ ũyũ wa kuongererwo kĩgĩna gĩkĩ ũrĩ na moritũ na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Governors are pushing for more resources to go to counties, and as elected leader I am in agreement with their push. But we must also be, aware that there may be some challenges. Some of the challenges that we are likely to face is the fact that the resources we are collecting from KRA in terms of revenue may not be substantial enough to be able to, give them the resources they want in terms of shareable allocations. Atandi nĩ eranĩire thirikari gũkorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa maũndũ maya, kũrĩa nayo kanjũ ĩno ya magavana ĩranĩire kũramata kĩgĩna gĩkĩ na njĩra nginyanĩru. Those figures are humongous. But so what we have said is that we are committed to ensuring that we fund devolution. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gwaka barabara cia taũni ya Embu na njĩra ya gũciĩkĩra rami. Mũbango ũcio ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 140 na ũtanyĩtwo kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Embu. Akĩrugũria waki ũcio, CEC wa waki wa barabara thĩinĩ wa kaunti ĩno Francis Ndwiga augĩte atĩ waki ũcio ũtanyĩtwo kũnina mĩeri 6 na nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra. Augĩte thirikari ya Cecily Mbarire ĩtanyĩte gwaka barabara cia maramu wodi-inĩ ciothe cia Embu, na MCA wa wodi ya Kĩrĩmarĩ Ibrahim Swale nĩ orĩtie matereba na onjoria makorwo na wetereri rĩrĩ waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Phase 1 twina phase 2 na others, na beyond the barabara iria turekera rami twina barabara ciingi 20, whereby every ward twina barabara imwe twa identify te gukora tugika grading, maraming and improving of the drainage system. Kuo ni menda kuga turi ava tukiambiriria muvango ucio, na ni muvango tukuthie mbere naguo tukimpuruvaga nginyagia iria cia cabros and even street lights. Jambo la pili pia ni kuwaomba wafanyabiashara wavumilie kidogo, kwa sababu watakuwa na little inconvenience, lakini tumekubaliana pia na contractor, the contract is lasting for 6 months, but tumekubaliana na contractor kwamba akiweza kumaliza hii kazi na miezi miwili, akizipea priority specifically hii barabara ambayo iko na mabiashara za watu, kwa sababu ni biashara zitafungwa, akizipea priority aweze kumaliza na miezi miwili itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa andu aria maka benefit thiini wa job creation wira uyu ukirutwa iyo ni area imwe, kwa aria maka benefit tondu ni tuku improve area iria mararutira wira niguo biashara ikure. Ũgwati wa ngenge kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrehetwo nĩ bakteria rĩrĩa ciaciarwo no ũnyihio nĩ manyina kũheo njanjo rĩrĩa marĩ aritũ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ rwa KEMRI rugĩte mũigana wa ciana iria iranyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehetwo nĩ bakteria hĩndĩ ya gũciarwo nĩ ũramakania, makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na Kiambu, gũkũ makiuga atĩ ngenge 20 harĩ 100 iria cianyitwo nĩ mĩrimũ ta ĩno nĩ ikuaga. Kenya's research institutions are world famous. There's ICIPE, there's KEMRI, there's all sorts of institutions we have here. And Kenya is a leader, is a global leader in many ways. So we want to maintain our global leadership by catching up on this issue of vaccines. We understand the long-term importance of early vaccination of children across many disease pathogens. And we are very, very in support of this initiative, and we will do everything we can to make sure that we tie up the loose ends, to make sure that the system is straight from beginning, when you're born, to the end. But this requires everybody to work together. And most important, we don't need more research, we don't need more thinking, we don't need more workshops, we just need to implement the existing solutions which you already have. My lab works a lot on environmental transmission of infectious disease and thinking about how to prevent that through improved water quality, water treatment, and sanitation. And I think that's very complementary to vaccines, which is also a preventative health measure and very cost effective. And so what you're really trying to do is prevent children from being exposed to pathogens early on in life, and that could be done through vaccines and also through an improved. Kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Molo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kanda nĩtabanĩtie gĩikaro na aikari a wodi ya Warubaga nĩguo kwarĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũrĩa wongererekete mwena ũcio. Aikari magĩte na ihinda rĩa kwĩyaria na kũheana mendekithia ma ũrĩa mangĩenda thĩna ũyũ ũhũranwo naguo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Sababu the content ama Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩkũgomithanĩtie kanjũ ya ũgitĩri Moro ĩgĩtongorio nĩ DCC wa Moro Jackson Ole Chuta, maabitha a Nakada hamwe na aikari a Elbagon maiguithanĩirie kũhũrana na thĩna wa wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene. But we have realized that majority of the youth have actually been affected by consumption of illicit liquor, drugs, and that is why the production is not going up the way it is supposed to be. Jackson Ole Chuta augĩte nĩ mekwambia mĩũngũrĩrio ya mahinda kwa mahinda nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩendia ndawa icio cia kũrebia. The chiefs together with the National Police Service are going to conduct raids weekly, and we are supposed to be getting reports on the progress of the fight against illicit brews. Robert Olweni ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nakada kaunti-inĩ ya Naikuru augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũrathiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We want to continue to create awareness, especially for young people, to avoid taking alcohol and also delay. And for those who have started, help is there so that they continue they stop and get the appropriate help. This stakeholder collaboration is very key to continue to create awareness, referral for appropriate help even to the treatment and rehabilitation centers, and also to be productive, because this area is very productive in terms of agriculture. Mwena-inĩ wake Eric Orina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa maabitha a ũrigitani Moro augĩte aingĩ a arĩa marikĩte ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio ta mũrimũ wa TB. Because of the way they interact in the Chang'aa dens, they tend to have a very high percentage of diseases like TB in Elbagon is actually very, very, very high in the Chang'aa dens. Anyiti itemi aya maugĩte ũnyitanĩri gatagatĩ kao na mũingĩ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũhũrana na wendia na ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka mũno makĩria wodi-inĩ ya Elbagon. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũmũthĩ mwerekera tũraheo nĩ Ivy Waitherero nĩ mũgĩkũyũ wa kuma Karen, ũguo mwerekera ũrarutwo na gĩthũngũ. Aranjĩra after this we take a break, tũgĩthiĩ break. Bragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai ateke eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haiya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na atigire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru, na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro, ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Amemba a rũrĩrĩ rwa Endorois arĩa maikaraga kaũntĩ-inĩ ya Baringo nĩ magathĩrĩirie itua rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio nĩ igoti rĩa mĩgũnda rĩa Naikuru na gwathana macokerio mũgũnda wao wa Arabel. Mũingĩ ũyũ ugĩte atĩ rĩu nĩ ũgĩte na kĩhoto thutha wa ngucanio na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS rũrĩa rũkoretwo rũkiuga atĩ mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 33,000 nĩ wa mũtitũ. Amemba a rũrĩrĩ rũrũ rwa Endorois makoretwo makĩng'ethanĩra na rũhonge rwa KFS magoti-inĩ magĩtetia gũtunyũkithio mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Arabel thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro. No ona gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩa mĩgũnda rĩa Naikuru nĩ rĩrĩga kuga macokerio mũgũnda wao ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 33,000, itua rĩrĩa rĩkenereirwo nĩ mũingĩ ũyũ. Tangu tarehe 4 tuone hii mambo, mimi pia nilifurahi sana na tunashukuru Mungu. Nachukua nafasi hii pia kushukuru partner wetu EWC kwa kazi ile mlifanya. Kwa kazi ile mlisimamia kutuletea justice. Kwa sababu bila haki hakuna usalama. Maombi yote muliomba kotini imewapa. Sio ni mkono wa Mungu. Nataka niseme kupeana uamuzi na kutekeleza ni jambo mbili tofauti. Sisi hatutambuliwi kwamba ni watu ambao wanastahili heshima. Sisi ni watu wa chini. Standard ile ya chini kwa raia. So ile kitu wenzangu wote wamesema, tushikane tuwe kitu kimoja. Nikiangalia mashida za hapa na ya jamii yangu zinafanana. Si mnaona wazee hapa wamepigana miaka mingi. Lakini saa hizi vijana msiposhikilia hiki vita, mbele kuna hopes. So nataka nisisitize vijana muendelee kuwa part of this process, muendelee kusaidia jamii kupigania haki ya ardhi yenu, sababu bila ardhi yako hata identity yako kama mtu inapotea. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kapindasum thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Baringo ya mũhuro, atongoria a rũrĩrĩ rũrũ maugĩte ona gũkĩrĩ o ũguo megũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria itua rĩa igoti nginyagia gaturumo ka mũico. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya arĩa makoretwo magĩkinyĩrana na kĩhoto kĩa amemba a Endorois mendekithĩtie kwarĩrwo mĩbango mĩega ya kũhũthĩra mũgũnda ũyũ wona macokerio nĩguo kũgitĩra ũndũire wao. Tunataka serikali ya Kenya watekeleze yale yote ambaye koti ya Kenya iliamuru itekelezwe. Kushinda hiyo kesi sio mwisho. Bado kuna kitu inaitwa implementation. Ni process. Hii ni step ya kwanza mmeshinda na inatupatia assurance kidogo that kuna nini? Hope. Kuna matumainio that mnaweza rudishiwa ardhi hii kabisa. Lakini kwa sasa nataka nichukue opportunity, sababu sio jamii ya Endorois peke yake ambao wamepitia janga kama hili la kunyang'anywa ardhi zao, bali kuna jamii zingine kama yetu Ogiek, kuna jamii ya Sengwer ambapo ardhi zetu za mababu zetu zimenyakuliwa na serikali na kukabidhiwa sekta ya KFS. Tunashukuru sana huyu rais wa sahi, Rais Mheshimiwa Ruto, kwa sababu anajali sana haki za watu walio wachache na waliotengwa. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kapindasum gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria nduthi na ngari cia thitima na gĩkĩro kĩnene. Ũũ nĩ kũringana na kambuni ya Kenya Power kũrĩa yandĩkithĩtie wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 188 harĩ 100. Definitely, I think this is one area that is really, as Kenya Power, we are so glad to play a role in. And our role will mainly be facilitative. We do know that there are a number of players who play in terms of supporting the border borders, supporting the taxis, and supporting the rollout of the infrastructure. As Kenya Power, we are there to provide and to support all our customers. Ũgendi mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale wĩna ũgarũrũku nĩ gũkorwo rĩu agendi maracera matũũra-inĩ na thoko-inĩ nĩguo kwĩyonera ũrĩa matũũra makoragwo na mĩikarĩre ya ũndũire wa aikari. Mutugo ũyũ nĩ mũgarũ na hau kabere nĩ gũkorwo agendi matũrĩte mendete gũikara mĩkawa-inĩ na kũhorera iria-inĩ. Agendi rĩu maraingĩra matũra-inĩ magatukana na aikari na gwĩkuruhania na mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Gũtwarithia mĩithikiri matũra-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa agendi marageria kũng'ethanĩra namo na kũgucĩrĩria agendi makĩria ma 400 harĩ kiumia. Wakisafiri wanajua Diani it's all about zile hoteli, ambapo sasa sisi tukabuni kuwa wanaweza kuja huku nje wakaona the real life na culture ya vile Mijikenda wanaishi. Na kazi yangu ni kukaribisha wageni wanaokuja village, wanamuona Coconut Man. Kazi yangu kubwa ni kutengenezea wageni madafu. Kazi yangu kubwa ni kutengenezea wageni korosho, kupanda juu ya mnazi na kuwaonesha mambo tofauti tofauti ambayo hawajayajua. Na kuna wengine wanakaa lakini hawajajua mnazi, hawajajua nazi. Wakija tunaonesha miti tofauti tofauti. Bikes were very good. We had a lot of fun riding through Diani Beach. We visited the market, which was very interesting. We know about the local food and the people, and here it was a lot of fun to learn how to proceed the coconuts, to drink the milk, and now the women learn to cook, which was very interesting, and so it was a very good day. Aikari a Mukameni mwena wa Machakos mena gĩkeno thutha wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti kũrugũria tabarĩra cia kũmatambĩria maĩ matũra-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa aikari makoretwo makĩenda nĩguo kũnyihia thĩna wa maĩ nĩ kwenjerwo ithima cia maĩ, ũndũ ũrĩa tabarĩra ĩno ĩgũkinyanĩria. Oho ũtambia wa maĩ maya nĩ ũgũteithia kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko o hamwe na mahũthĩro ũrĩmi-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu aikari nĩ mekũheo mĩatũ nĩguo kũmateithia kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ. Na tuko na shida ya maji, ng'ombe zetu zinakufa juu ya kunywa maji kuna uchafu, inashikwa na wadudu, ikawa hata ukipea dawa hata tuoni masaidizi. Tunapea dawa lakini endelea na kukola hiyo kunywa maji mbaya. Na hata pia watu wako na shida ya maji, kubeba maji na mkongo kutoka mbali kama kilomita 4. Zile program wanafanya sahi, they are already listed as needs in our county integrated development plan. So hawafanyi kitu iko nje ya county integrated development plan, because ukiangalia saidi ya maji, those boreholes are already spec'd. They are already there. They are already raised by the constituencies needs. So one initiative we are bringing here is automated water dispensing technology, which means if you want water, you upload on a token, place it on the machine, and you get water. That way we are going to ensure that we achieve 100% revenue collection. That money is going to be able to sustain the boreholes that are in this area. It is not just latrine, but also self-help group, which are going to come together to do beekeeping, to do smart agriculture, to be able to do goat keeping. Thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtara ciana iria cikaraga mĩciĩ-inĩ ya ciana o hamwe na kũharĩria aciari kĩmeciria nĩguo ciana ici ciacokio kũrĩ andũ ao magakorwo na ũhoti wa gũcirũmbũiya. Boni Wathuku ena ũhoro makĩria. Nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango wa mĩaka 3 wa gũthamĩria ciana kuma mĩciĩ-inĩ ya ciana na kũmacokia kũrĩ andũ ao, gũkũ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ makĩheana mwĩhoko wa gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa ciana akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ, na kũrĩa ciana ici igũkorwo ikĩrutwo mĩciĩ-inĩ yao na gũcokio kũrĩ andũ ao marũmbũiyo na mathio na mbere na kũheo ũteithio ũrĩa makoretwo makĩheo. We have what we call the Children's Act, and the Children's Act has given us 10 years. This is from 2022 to transition from institutional care to home and family-based care, so that children who are disadvantaged, who do not have parents, for example, are cared for by grandparents, are cared for by aunties. So we have a whole package what we call care reforms. And this includes all religions and even Muslims. Thirikari ĩkiuga atĩ na mũbango wa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtara ciana na aciari kĩmeciria na nĩguo mahote gũikarania na mathiĩ na mbere na gũkũranĩra hamwe, gũkũ makiuga atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkorwo magĩikarania. Every child is different, every family is different, and we support local NGOs who then work in partnership with the CCCs and the children's officers and sub-county children's officers to assess each child's situation and each family's situation. So a child should only be placed back and will only be placed back with a safe, happy family where they can live sustainably. Maabithaa rũhonge-inĩ rũrũ magĩtũmwo matũũra-inĩ na nĩguo kũnyitanĩra na maabithaa wathani wa matũũra gũtigĩrĩra atĩ nĩmathomithia mũingĩ njĩra njega ya gũikarania na kũrũmbũyania na ciana ici. Gũtirĩ mwana ũrauma kũu tũtamenyete thĩna wake warĩ kĩ, nĩgetha tũrore thĩna ũcio ũngĩhota gũcũvwo atĩa. Angĩkorwo nĩ orphan, ndarĩ na mũciari, gũtirĩ hĩndĩ angĩbocwo arutwo kũu atwarwo kũndũ gũtaramenyeka. No nginya mũciari ũcio apurepeo, atrainwo wa community ũrĩa ũrenda gũikara na mwana ũcio etĩkĩre, nĩgetha aheagwo ũteithio ena mwana kũu gwake, no ti mwana akoragwo kũrĩa institution-inĩ. Thirikari cia kaunti ikĩranĩra kũnyitanĩra na honge ingĩ na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, gũkũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkiuga atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaikara wega. Nĩ matũteithirie tũkorwo na policy kana watho wĩtagwo Murang'a Children Policy. Watho ũcio nĩ ũtũhotithagia ta thirikari ya Murang'a County tũkahota gũthomithia ciana citũ cia day secondary schools, tũgacihe scholarship top 10 o mwaka o mwaka. Watho ũcio nĩ ũratwĩtĩkĩria oroho ciana citũ ciothe cia ECD cia thukuru cia public nĩ tũmaheaga ũcũrũ, na harĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga megiĩ ciana citũ cia Murang'a, tondũ watho ũyũ wa Murang'a Children Policy nĩ twĩnaguo na nĩ ũratwĩtĩkĩria gwĩka maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.